arwaru makigirika ma MCA abunge ya Kirinyaga gutitibura na hindi ya kuhagura mutongoria wa aige. Ngatho nyingi muno niguthi na mbere na guikarania na ithuĩ thĩinĩ wa Inoro TV ni matanya makwa tare hothe muratwirira muri kuma ngongo ciothe ciumaga hau ho muri thayo tago Michael Jega mutauri witu na njira ciko hoini wa muthi ni Liz Wangari na kahinda gatari kunene tuko tukinyitanira na mugeni witu hoini wa umuthi niwe Muthoni Ouko tuko tukiarĩrĩria ciĩgie mathukuru arutani a kundu gugwitwo university nao ni makoretwo maigite mirothe niki kiraria kiria kingi university ta ya Moi nao ni kuhingwo ekirie kuhingwo tuli oho nyingi kigina kiria arutwo a university magirwo no gukorwo makioya na kio kiri ona ngui irathie na mbere tuko tukiurania niki kiraria kiria kingi na tugwikate atwita bururi tutigirire githomo kia bururi u ni giathi uria kwagiriire Muthoni Ouko na tuko nake kaida atari kunene tukianjiriria hoino muthi kanitha cia ACK na PCA ni ciumiritie kunyita mbaru ngwataniro ya athikavu a kanitha wa Catholic aria meriga gukorwo magiukirira thirikari ni undu wa kwaga guthikiriria a Kenya undu uria ukoretwo ugicungiriria muingi guthie na mbere na kugumirwo ni morito ndumiriri iria irekereirio ni muthikavu munene wa ACK Jackson Ole Sapit na Mutahi Thego wa PCA maugite athikavu a kanitha wa Gathoreki ni maririe uhoro wama wegie mathina maria magumeire bururi kuria mongereire ati atongoria no muhaka makorwo makigwa makigwa ngathi ya iguru iria meigite niguo mahote ukorwo magithikaniriria na guteithaniria na muinge uria maratumikira Kit Muthoni wina rivoti yo makiria. Thikoni ni tuthutha wa thikafu wa kanitha wa Catholic kurekereria ndumiriri ya gutetia thirikari riu kanitha wa ACK niwe yumiritie kunyita mbaru miario ino ukiuga thirikari ni remereirwo gutwarithia bururi na mbere na njira iria yagiriire. Muthikafu munene wa kanitha wa ACK Jackson Ole Sapit augite mufango mweru wa marihi ma university nduraruta wira uria kwagiriire na oho thina wa gucirithirio gwa kigina kia ma university ni urahotomia githomo kuria oho augite na mufango mweru wa marihi ma thibitari wa SHA nduraruta wira undu uria urahinyiriria Akenya na makiria. Sapit no amurikite thirikari ni undu wa ripoti cia andu kunyitwo migwate kuria amwe ao makoretwo makiuragwo guku na wangi magatura macaragio undu uria utigite family nyingi na kigiriko kuria nao Akenya amwe makoretwo makihamurithio kuma machine yao kia hinya ona matakuheo gwa guthamira. Ona kanitha wa PCEA kuhitukira moderator Thegu Mutahi ni ukirire thirikari ukiuga muingi nduratwarithio na mbere uria kwagiriire kuona andu mathiete na mbere kugumirwo ni mathina ona thengia wa magoti maiguru maria marariha. We are going in the wrong direction. We are talking to the president, that is the executive, we are talking to parliament. You are not addressing issues of Wajiko. The Mama Boga you talked about, the border guy you talked about is very restless. He's very unhappy with the style of things, the way you are doing things. Atongoria a makanitha matiganite no mathiete na mbere kuinyiriria bata wa atongoria kuaruruka kuma ngathi-ini ya iguru iria makoretwo meigite na mathikiriria mugambo wa muingi niguo bururi uhote guthie na mbere. Ngiribotera Inoro TV, njitagwo Kate Muthoni. Ngatho nyingi muno Kate Muthoni ni kwiyumiritie njatokano gatagate ka kanjo ya magavana na minister wa kigina bururi-ini thutha wa kanjo ino kuga ndiamukirite kigina kiria kiagireirwo county kwa ihinda ria mieri eri na maga kwamukira besa icio mweri ukite ni mekurugamia mihango yothe ya county ni wagi wa besa. No minister wa kigina John Badi augite thirikari ndiri na thire ona wa
wa king'oto riona kimwe wa thirikari cia county na ni irikitie kumariha mbeca ciao ciothe cia mwaka uyu nginyagia mweri muhituku. Jenga wa Wambui no ina riboti yo makiria. Kurigana na kanjo ya thirikari cia county marorete kuiga mirothi ni wagi wa mbeca amu thirikari ndirekereirie kigina kiria kigayagirwo thirikari cia county kwa ihinda ria mieri eri. The National Treasury, even on the basis of these arrangements, is yet to disburse 63.6 billion for October and November 2024 allocations. However, by December 2024, the 50% will have been exhausted, which means county governments will not receive any disbursements from January 2025. Mirongo itatu na imwe tutigakorwo tukiamukira mbeca ingi na koguo no kuga counties no irugamire na tukinye gukihinga counties na turekereria aruti aitũ wĩra magithi make. Kihiana mwena-inĩ wake minista wa kigina John Mbadi augite thirikari ndiri na thire o wothe wa thirikari cia county na gutiri mbeca cia mweri o wothe ruhonge ruru rutarekereirie uria kwagiriire. We released allocation for September last week, 14th of November 2024, 32.76 billion. So that is for the month of September. That leaves you only with the month of October, and now we are starting November. We have started November. So the only arrears should have been the month of October. But listen to this. Today, 18th of November, we have released, National Treasury has released 30,833 million for the month of October. So this afternoon, as I speak here, we have no arrears for the counties. We have transferred all the money that we should have given to the counties in full. Thutha wa miaho ino iri kuheana rugano ngurani ciĩgiĩ mbeca cia county, kiuria nĩ hihi no ũraria ma amu miaho yothe ina murugamo wao. Kanjo ya magavana yugite wona maga kwamukira mbeca icio mbere ya mweri ukite gutire nganja no mirome kuiga thi amu thefo cia kuiga mbeca itire onake guku makiuria senate na bunge nene itwithanie mwatuko uria wiyumiritie hoka ni mbeca iria county ciagiriirwo kugairwo gutire watho witikiretie mbeca iria ciahitukirio ni senate inyihio bilioni 400 gaturumo 1.17. Undu wa keri Girifota Inoro TV jitagwo Jenga Wambui. Netuthie ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ rĩu kũrĩa arigitani thibitarĩ-inĩ ũmwe wa mũndũ kĩũmbe taũni-inĩ ya Thĩka nĩ maigĩte mĩrothi magĩtetia ũrũgamĩrĩri mũru wa thibitarĩ ũyũ makiuga matikoretwo matiamũkĩrĩte mũcara wao kwa ihinda rĩa mĩeri 3 ũndũ ũrĩa ũmaritũhĩrie mĩtũrĩre na noguo kana naguo ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ũyũ ugĩte wagĩte gũkorwo ũkĩmarĩha kumana na gũcerithĩrio kwa mbeca cia insurance ya SHA ni ministry ya ugima wa mwiri. Moses Ngige niwe wina uhoro ucio makiria. Thibitari-inĩ wa Mount Sinai Thĩka nĩkuo arigitani maigĩte mĩro yao thĩ na kuga matigũtungatĩra arwaru rĩngĩ thutha wao gũkorwo matarĩhĩtwo mĩcara yao kwa ihinda rĩa mĩeri 3 rĩu, ũndũ ũrĩa maugĩte ũritũhĩtie mũrutĩre wao wa wĩra ona mĩikarĩre yao. But for the past 2 months ndionete kĩndũ ndĩna mwana ndiagĩrĩirwo gũkorwo nĩ ndĩrarera kũu mũciĩ na mamu thaici mara expect nĩ niĩ ndĩracokia no nĩ niĩ ndĩretia mũno kũrĩa marĩ rĩu gũkahiana ta kũragĩa hinya arabu rĩ ona mathĩra twĩna mo mũno maingĩ tondũ ithuĩ tumĩte haraihu tumaga na mũciĩ tugoka so kuna debt tuko nazo mingi sana tutangĩhota kũrĩha na ndũngĩ convince mũndũ atĩrĩrĩ una pesa na kila siku nĩ arakuona ũkĩingĩra wĩra so tugakorwo twĩna ũritũ mũno wa ngoro. Tuna day salary ya 3 months personally na day 90,000 ya 3 months. Then ukienda kudai pesa inakuwa ni kama ni kesi. Tunaambiwa if you want to continue working endelea kuwork na kama utaki enda home. Arigitani aya maugĩte makoretwo makĩheo mwĩhoko atĩ nĩ mekũrĩhwo no rĩu gũkirĩrĩria kwao nĩ gũkinyĩte mũthia amu ona matirahota kwĩrĩhĩra maũndũ mao ma bata. Ndĩramadai mbeca cia mĩeri 60,000 na wona wathi kumera maigani tunashughulika tunafuatilia ona twathi tukerwo Monday twathi tukerwo Friday na tutionaga any change so me I'm tired so I'm demanding for my money. I can't beg for my cash. Nilijoin hii facility around August 12 so
tumekuwa tukiwork tu vizuri. Juu sisi ni nurses, we are not students. We've been working well. Hakuna siku patient amecomplain, hakuna siku patient amesema sijafanyiwa good services. So I don't know ni nini imetuma management inaona kama we cannot fight our rights, ni kama sijui ni kama wanaona ni kama tunafaa tu wanatutumia vibaya kwanza. Ede urugamiriri wa thibitari uyu ugite ndukoretwo ukihota kuriha aruti a wira kumana na gukorwo utarihitwo mbeca cia insurance. Ni ministry ya ugima wa mwiri kumana na gucenjio kwa NHIF ginyagia SHA. That we've not been able to pay our staff for 2 months. This is the 3rd month. Not only the staff but also some of our suppliers. But the issue is being followed up because our hospital is NHIF comprehensive. So we rely mostly on the remittance from NHIF. Ino ni ceceni ya Inoro TV na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Tugithie na mbere kurokire ngahiha bunge-ini ya county ya Kirinyaga thutha wa ikundi igiri cia MCA gukorwo ikeng'ethanira magitabania ugaruruku wa utongoria wa bunge no. MCA zamwe makihamurithia mutongoria wa aria aige Muriithi Kivinga naguo Mwahu uria ungi ukiendera MCA wa Kine Geoffrey Murimi wa Daudi. Ndugamano eno igucungiriirie mihango ya bunge no gukorwo igitharara ikundi cicieri ikeng'ethanira o mwena ukiuga ati niguo wina namba ya gutabania kana gukindira ugaruruku uyu. Boni wathuku aumakuo na ni aratariria. Bunge-ini ya kaunti ya Kirinyaga kuria gutumukite ngahia gatagati-ini ka MCA kaunti-ini no kurumirira ugaruruku wa utongoria na uria utafanitio utongoria-ini wa bunge ndagika nini kuma cikaro cia njia kiroko kia Jumatatu. MCA amwe makihagura uria ukoretwo ari mutongoria wa ringi Muriithi Kivinga na gukindira Geoffrey Murimi wa Daudi ta mutongoria mweru wa ringi bunge-ini ino. Twacokanirira na members aria tuthuritwo namo na ange nominated turona ni twagirirwo kugia na ugaruruku. Na ugaruruku ucio muthi ni tugarurire na twekira Geoffrey Murimi Gakuru. Juge kira giatuma twike uguo ni kuona maundu maria turenda Wanjiku ekiro matirakinya na tondu majority leader ni wonyitithanagia assembly na executive. Turona undu tukuina muno miaka iri na andu othe marona ni wega meherie nigetha tuoneka no garuruku ni uguoneka. Na mogaruruku ma magathararia bunge no igitongorio ni munini wa speaker bunge-ini ino ya Kirinyaga Njina Roja Mumo njatukano igiri ikagia iguru wa Mwahu ukirugama na murugamo waguo. Aria mahamurithitie Kivinga makiuga ati ndakoretwo na wigiririku wa kunyitithania MCA aya na akoretwo akigania atongoria na nikio makindirite MCA wa Kine Geoffrey Murimi na uria ukoretwo ari muikariri giti wa kamiti ya kigina bunge-ini ino. Enda kuga very categorically governor agie message ino ati tutena thina nake ona banini no ndagatise ona banini kwiba kandoro na njamba eno ituraga emusambagithia ona matangithi nake ruraya ta andu toy tondu he cannot even be able to represent this assembly. Ndagikeno andu aria matarateithiriria aruti mawira matarateithiriria governor na MCA kuruta wira ni tukite tunafagia. No mwena wa Kivinga naguo kiuga ati gutire kundu uguthie kuona ati mitaratara ya kumuruta ndinatwarithio na njira iria yagereirwo guku magikomithia runa one kwagarara wendi wa bunge. Matoraga mekawa-ini mane mwana kuruta wira kwa ground kaya Kivinga kuthi kumarutira wira kwao mundu amenya ni ari inokare kaya Kivinga aratobe inoke mtu akose kufanya kazi ya kwake aenda nyumbani. Na nione ndatuire tua ta mutumia ora wiki muthure Kirinyaga mbara teno ndikametekeria mbunge eno mbara teno ndikametekeria Kirinyaga to ni ndirenda andu maitu magunike na Kirinyaga kimenya mona mundu urambiriria mbara Kirinyaga ti murata wao ni thu yao. Maugite ati ni marekuira guoko kungi bunge-ini ino kuria kurakorwo gugitwarithia mihango ino ya kumunya atongoria moituru-ini ciao. Ndingi expect rinda wa mbunge kurukorwo kwina mbara na ni kwaumirira maundu nowe obisi serious na ndangiuka kugirania na niwe tungirita ithe witu kioguo tukona atiriri uyu ni kindu plant na ni twauma aba tutirarikiriria uguo no nginya tuthi na mbere kuona ni atia mutaratara wa kuga ni maragora majority leader ni fake ni signature marafekire na twina andu ana already mandikite marwa cia kuga signature ciao ni fake ni kama marafekirwo signatures nigetha gutwike ati ni masainite. Ni undu uria utumite mihango ya bunge kurugama na kuria nditimurano ino itanyitwo guthie na mbere nginyagia kihonia kioneke o mwena ukihanda.
thutha wa nditimurano iria yumiritie bunge-ini ya kaunti-ini ya Kirinyaga magithie na mbere na gwetha utongoria mweru riu giagweterera ni kuona uria wira ukorwo gitwarithio na mbere handu-ini ha Inooro TV kuma Kirugu ya kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Boni Wathuku. Gatho nyingi muno Boni Wathuku naguo muingi ni uhetwo ihinda ria kuheana mawoni maguo iguru ria mendekithia meru ma ungania wa magoti maria mendekithitio ni ministry ya Kigina. Mihango ya ungania wa mawoni iraterevwo ni kamiti ya bunge ya Kigina na ni mivango iria itongoretio ni mubunge wa Moro Kuria Kimani. Mirurungano ya andu ethi arikaria Gen Z mweri wa gatatatu mwaka uyu ya gutetia mendekithia mawatho wa Kigina ma mwaka wa 2024 ni yatumire President Ruto ateanirie mendekithia macio atamekirite kirore niguo matuike watho. Uhoro ucio ni watumire ungania wa magoti ukundere na gikiro kinene na ona thirikari cia kaunti ikirengwo igai riacio kuma ciringi bilioni 400 nginya bilioni 380. Riu ruhonge rwa Kigina ni ruthondekete mendekithia meru maungania wa magoti ona gutuika mamwe mamo mari watho-ini wa Kigina uria waikirio nja ni President Ruto. Thiini wa mendekithia maya meru kambuni cia nanja iria ihuraga biacara guku bururi-ini ni iririhaga igoti gicunjĩ gĩa 6% riria rioikaine ta Significant Economic Present Tax. Biacara iria ihuragwo nenda-ini ari hamwe na urugi na gutwarira mundu irio, taxi cia nenda-ini irihio igoti, tigiti cia ndege iria cioyagwo kuhitukira agent irihio igoti ria VAT ria gicunjĩ gĩa 16% na uguo ni kuga tigiti cia ndege ciaya kugia goro, marihi ma kuingira nyanjara-ini cia nyamu marihio igoti ria VAT ria gicunjĩ gĩa 16%, kambuni iria ihuraga biacara cia gutwara andu nyanjara-ini cia nyamu onacio irihio igoti ria VAT ria gicunjĩ gĩa 16%. Kambuni ici cia gutwara andu nyanjara-ini na marihi ma kuingira nyanjara-ini hau kabere matirari na magoti. Ona kuhana oro uguo aria mandikitwo mawira marengagwo igoti ria PE maya gukorwo na uhuruko tondu kuri na riendekithia ria kurenga igoti ria PE thutha wa marihi ma SHIF, NSSF na mbeca cia waki wa nyumba kurengwo. Uguo ni kuga igoti ria PE ni rikunyihana gicunjĩ kinini. Mamwe ma magoti maria mari watho-ini wa Kigina wa mwaka uyu ni macokete ta igoti ria gicunjĩ kia 20% ria excise duty kuri motungata ma thimu na internet, igoti ria gicunjĩ gĩa 15 ria excise duty kuri mithako ya karata, igoti ria kui wa reri riuma gicunjĩ kia 1.5% nginya gicunjĩ kia 2.5%. Thirikari itanyĩte kũngania ciringi bilioni 178 kuhitukira mendekithia maya. Mihang'o ya ungania wa mawoni yanjirie kaunti-ini cia Isiolo na Bungoma, thutha ucio ni gucokethie kaunti-ini cia Mombasa na Siaya, ithiete Taita Taveta na Kericho mbere yetirihitwo kaunti-ini ya Nairobi. Tungetaka sana kulipa ushuru na tunapenda sana kulipa ushuru, lakini ni uchungu sana wakati nimelipa kodi lakini pale hospitali hakuna dawa. Inauma sana leo tunaletewa hapa tuweze kupitisha hii bili, lakini wakati itakuwa ikifanya kazi hatutajulishwa vile inafanya kazi. Ni mari uhoro wa kwaga witikio kana kwaga confidence na no ria mbeca ciuthikaga na kuone marauga ati no mende ouguo moka kurio maoni mao riria ciria ciracenjio macoke guka kuonio uria mbeca icio ciarogotirwo uria cikuruta wira na ni mauga bado thibitarĩ ciao itire na dawa. Thutha wa muingi kuheana maoni maguo, nderetio igathie bunge-ini ya bururi kuria ikariririo na thutha ucio abunge maikie kura ya kuhitukia mendekithia macio ma watho kana kumateaneria. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Muriuki wa Mucoki. Gatho nyingi muno Muriuki, reke riu tucoke nyingi hare ciegie ugima wa mwiri kuria ngwataniro ya mawakiri atumia hamwe na gikundi kiria gitetagira ihoto cia arwaru a murimu wa HIV ya Kelin ni ciuritie thirikari thingate ihoto cia arwaru aria maravatara iguru wa mutaratara mweru wa marihi ma thibitari. SHIF marutite mutaratara uyu mahitia makiuga ni urahinyiriria arwaru kuona nduri na mutaratara mwagiriru wa uria motungata mabatie gukorwo makirugamirirwo marihinde muno makiria hari arwaru a murimu wa HIV. Ruta wa Buthia niwe wina horo cio makiria. Atongoria aya maugite muingi nduri urataũkwo wega uria mutaratara uyu uraruta wira
Riu makienda thirikari thomithie muingi maundu megie mutaratara na kwarira rurenda rwa kuria muingi urirekagiriria mawoni mao emwe kwa emwe iguru wa mubango uyu. Public sensitization campaigns targeting healthcare professionals, facilities and the public are critical for restoring trust and transparency. Oho, ni maroria thirikari itaririo ria mutaratara wa marihi ma thibitari wathamire kuma NHIF nginyagia SHA na oho itangikire mathina mothe maria maumanire na ucenjio uyu makiuga gutiari na wihariria mukinyaniru mutaratara uyu kiambia kurutithio wira. The rollout of SHIF has been plagued by confusion, lack of public awareness and inadequate health system preparedness. Maya makihanika naguo muingi no uronania kwaga kuiganira na mubango uyu na kaunti-ini ya Naikuru aikari marauga mubango uyu uri na kihingisha na kuna ati nduramaguna. Tagawira wa gibarua kia 200 kana 300 gwakwa gukario ngariha nyumba ngirwo ndiririhaga ciringi 3,400 ngarigwo atiriri Mr President ni uratwira ati nyamo ni rateithia mundu wa thi ngarigwo kahena mundu wa thi zaidi yakwa undu ahotekeka tucokie linda mama na NHIF iyo niyo yatuteithagia. Minister wa ugima wa mwiri Debra Barasa neteteire mubango uyu akiuga ni wanjitie kuyukio na njira njega. Akiaria ari kaunti-ini ya Githumo Barasa urite muingi uthie na mbere na kwiyandikithia na mutaratara uyu akiuga thirikari no irathie na mbere na kuugacirithia. We went to see the various departments and various units, and we started with the radiotherapy unit, where we observed that 8 out of 10 patients were actually registered under SHA with varying contributions from less than 300 shillings. Handu-ini ha Inoro TV, Jitagwo Nduta wa Buthia. Urathie na mbere na kwamukira mohoro ma Inoro thaa 3 tuikiria coke kaira atari kunene. Ni ngatho nyingi muno ni guthina mbere na guikarania na ithu kuma mwaka wa 2009 niguo Immaculate Wanjiru Njoka aigire cindano thi na dawa kuria ari mutungati wa arwaru na akioya kirauni gutungatira muingi tasivo ihinda-ini riria akoretwo agitungatira muingi wa Kirinyaga athiite na mbere na kwambatira ngathi na guginyanagia agatuo na ngerenwa undu uria umwikiraga mayo ma gukorwo agithie na mbere na gutungatira muingi. Eno ni tabarira ya ituge tukireherwo ni Gathoni wa Jehia. Akiroka wabici gutungatira aikari a Nyangati mwe akaunti-ini ya Kirinyaga, Cibũ Wanjiru Njoka akoragwo ehothete gutigirira ni atuithania maundu maria mothe maragumira andu aria atongoragia. Gutamburwo gwake ta njorua hindi ya mambura ma Mashujaa mwaka wa 2022 ni undu wa kungũirwo ni aikari a Kirinyaga na ugikindira ati wira uria araruta uri na utiganu. Huyu mama alipewa shujaa na rais. Unaona bila amevaa? Ukitafuta mashujaa utafute ati wako huko Kwale tu ama Nairobi, hapana. Hapa Mwea tuko na shujaa. Thank you sir. Cibũ Wanjiru arugamirire matura 24 no to uguo tu athiete na mbere na kwihokerwo utungata ngathe-ini itiganite. Thirikari ni onire wira ndimirutire nikiona ni wega mambe ngereno iyo ndathini wa Kirinyaga county makamba responsibility ya kurugamira 5 sub counties ndi chairperson wao twacoka twa Central Region ni mandulire nugamirire 5 counties. Hau kabere Wanjiru wari mutungati wa arwaru no akienda kwandandura mathagu make ma utungata kuri muingi. Tondu mwana ndari wa nursing na thini wa Cibũ gutiu nursing irokirira kono kwenda thire ka degree in criminology and security studies get specialized in forensic investigation. Tondu this is the raini ya raini ya riundiri koko bandu bona ndathine nyenda ukorwo ndina mutaratara na ngamenya wira ndiraruta na kithomo na ndiramenya kira ndireka tondu tari no ndie gotini ndweke challenge boni wira uyu korote na ngai you cannot go far yata wesi and by the end of the day no wikara wega na andu tondu even after leaving this job after retirement I'll come back to these people na nongekarania namo.
Kunina njohi thumu gutigirira ciana ni ciathoma undu umwe na kuiga thayu ni mamwe ma maundu maria Wanjiru arauga arakenerera gukinyaniria. Ni tukoretwo tukingang'ana na twathimisa mario bedecio ni tuthomithagia andu tukamera the consequences mundu ukoro na child labor mathina ria ukoro akibitukira na guti mundu wendaga kuobwa na guti mundu ngienda aibu na tukamuria ugura uria kamwana wene no wende mwana waku ekwogu nje gwakikenera wira uyu because this is the right job for me tondu renda zuya uarifu nje gwangenete niko nienda shiftire from the Minister of Health gutwika nurse yuka mweno uyu tondu gukune kundari njititwe and this is the right place. Kuri hindi arauga kungigea na wirano wira-ini wake no ucio ti undu muinainagia tondu muroto wake ni gutigirira matura maria arugamirire ni magia na utungata wikuranire. Arumeri mge wathi kwa mundu akwe unajua mimi ni mwanaume mundu no aliogo no mundu auge ni mundu rume kana ti mundu rume ndimeraga aikora mutumia no watwarithera gita mutumia ne kuthomagia ndingiri mutumia no abote waka nyomba ya ngoroba kwa kusini mundu rabuthira akiri ciake ule mundu etuaga ni gwandu mamuyaga no nginya menya ni wira uraruta tithere unalio no ngikira boundaries ciaku menya boundaries ciaku ara cia kinyai anu ni megugutia kono nginya understand that I'm their leader na mamenye no wira ndiraruta na itheru rinene no nditaikora ngirienda. Chifu Wanjiru etikitie ni arateithiriria atumia kwitikia na kwiririria gutungata ituro-ini itiganite na nikio erutanagiria kuhotana wira-ini uria wothe ehokeirwo. Otora mundu rume angiruta wira ucio urute otoro na ungiruta tondu ona weira wauga nduruta maneno kwisha umepewa kazi na serikali lazima usimame kama gitugi na waru kama gitugi hiyo maneno itasimama. Kwa hivyo akina mama wajipende, mfanye ile kazi mmepewa, msiregarege na murute mukiboya Ngai tondu maundu monde mena Ngai ni mathiaga wega. Tabarĩra-inĩ ya ituge tũgĩtambũra Chifu Immaculate Wanjiru Njoka njĩtagwo Gathoni Wanjihia. Gatho nyingi muno Gathoni Wanjihia reke tuingira ciĩgiĩ kĩgĩna kuria bengi ya Equity ni ĩrĩkĩtie kwanĩrĩra kũnyihio kwa marĩhi ma njoherera cia ngombo kwambĩrĩria tarĩki 18 mweri wa 11 marĩhi marĩa magwĩte kuma gĩcunjĩ gĩa 17.83 harĩ igana nginyagia gĩcunjĩ gĩa 17.39 harĩ igana kĩa marũni ma tene na marĩa mekuoywo kumanagia na rĩu kũringana na mũrũgamĩrĩri munene wa bengi ĩno James Mwangi ikinya rĩrĩ ritacũkĩtio thutha wa bengi nene bũrũri-inĩ CBK gũkorwo ĩgĩikũrũkia marĩhi mao kuma gĩcunjĩ gĩa 12.75 harĩ igana nginyagia 12. Rĩrĩ nĩ rita rĩa kerĩ bengi ĩno ĩraikũrũkia marĩhi maya ma njoherera ihinda-inĩ rĩa mĩeri 6 mĩhĩtũku makiuga itanya rĩao nĩ kũnyitĩrĩra mũrĩmi mũnini. Focusing on lowering interest rates. With the lowering of interest rates, then we'll see a reassignment of funding to the private sector, and we hope that will accelerate. Equity, second reduction of interest rates. Again, to pass these benefits to the customers and encourage offtake of loans and hopefully ease the pain that customers and households are going through. It's in our interest to work with the government to stimulate the economy so that economic activities can be created for the market. Then we fund the young people to take advantage. Our foundation is busy training, retraining. Tũgĩthiĩ na mbere mũgithi wa Sambaza Furaha hii Krisi na kabuni ya Safaricom watinda ũgĩtuĩkania matũra matiganĩte ma kaunti ya Murang'a kũrĩa ahũthĩri a motungata ma Safaricom matugĩtwo na iheo kĩhĩri. Rĩrĩ icera rĩa Safaricom rĩingĩrĩte kiumia gĩa kerĩ rĩkĩhungura kaunti-inĩ ya Murang'a, Nyeri, Meru na Embu. Kabuni ya Royal Media Services nĩnyitanĩire na kabuni ya Safaricom mwago-inĩ ũyũ. Kabuni ici cierĩ igũkorwo igĩkũngũĩra mĩaka 24 yotungata wĩkũranĩte. Mwandĩki witũ Mwangi wa Maina atinda mũgithi-inĩ ũcio na nĩ atũharĩrĩirie riboti ĩno.
Arethiko ya mbere ya mwago wa Sambaza Furaha Hikrisi na Safaricom kaunti-ini cia Kirima mugithi uhurirwo Shafi taunine ya Keno kaunti-ini ya Murang'a kuria kambuni ya Safaricom iruguritie duka Jerushua kotithia aikari ya kaunti ya Murang'a kwa mukira motungata matiganite gukuhi na mucii. Customers wetu wengi wanaenda upande wa Thika na kule Thika wanaenda wanasumbuka, mwanzo wanatumia fare, alafu wanaenda kule wanapanga foleni kwa muda mrefu ndio wanapata huduma. So ndio maana tumeleta branch yetu hapa Keno ambayo tunapeana huduma ya Safaricom end to end. Modo wa guku guothe maoka makona thimu na bei njega makona airtime na indo kindu kiothe gikire dukeni ya Safaricom Nairobi kana Thika makorwo makigetu dugata guku. Thegia wa kuhingurirwo duka aikari ni matugetwo na iheo mama mwago-ini wa kunyita ugeni thiguku ya Kirithimathi. Nie ni ndamukira mburi umuthi na ndakena muno ni undu wa Safaricom ni undu wa kunduga na mburi umuthi na Ngai arathime Safaricom. Kuma Keno mugithi uyu twekanirie matura-ini matiganite ta Sabasaba, Kaharate o nginya Maragwa na Mukuyu tauni kuria iheo ithiete na mbere na kunyagio aikari makiinukia thimu njeru, nguku, mutu, maguta, mafuri na ingi nyingi kiondo-ini kia mbemba-ine kuma gwa Safaricom. Ndakena kiroko kio muthi ni kwihotanira thimu na kumaga thimu-ini ta gaka kaheo tachi ndiuma na tugutana ni ndona na ni manduga na thiguku na njoke njuge uhoro wa itunga ringi matutugaga nakio ni pochi la biashara tondu mbeca ciaku itingigucio na tutura tutunyagwo. Na pia hapo tuko na offer tofauti leo na throughout the week. Wateja wetu wakifanya kila transaction na M-Pesa wataweza kupata 20 shillings money back. We also have offers for voice. For 20 shillings you get 100 minutes that will be valid for 3 hours for data. Mugithi uyu twekanitie hakuhi tuco tuothe twa kaunti ya Murang'a na ugikinya tauni-ini ya Kangima ugwetereirwo ta bathi. Ndacokia ngatho muno ni undu wa kuheo gicogo giki na mutu na maguta na ndamenya thiguku yakwa iguria wega. Safaricom umuthi ni mahiburie ndi waga na mbura na mahe muhuko we haitaramia niki uguo Safaricom Ngai ongerere utungata wao. Oho muingi ni ucanjamuritwo ni aini nguthi aria maumagaritie mugithi uyu hamwe na kugia kamweke ga gucemania na atangathi ende a ceceni itiganite cia Royal Media magitongorio ni amemerekia a Inooro FM. Na guku ni tuguikaranga guku Mount Kenya ni tuguthiururukanga muno amuno turithie nginya ona Meru undu gutuona no kwa ihinda riri muthenya wa muthi ni the county ya Murang'a na Sambaza Furaha na Safaricom ithu Inooro no gukena kunyitana na kambuni ya Safaricom. Mwago uyu urikiriria tauni-ini ya Kiria-ini maafitha a kambuni ya Safaricom magikenera customer one kwiyumiria na njira nene. Wa Nyeri mkuje kwa wingi, mutapata bidhaa mingi, zawadi mingi sana kutoka Safaricom. Tukisema asanteni sana for the support that you've given us over the last 24 years as we continue transforming lives. Thutha wa muthenya mugima wa kuriuga matura matiganite ma kaunti ya Murang'a rucio mugithi wa Sambaza Furaha na Safaricom ugakorwo ukigira kaunti-ini ya Nyeri kuria muingi uritio kwiyumiria na njira nene niguo mathie na mbere na gutugwo na iheo mama ni kambuni ya Safaricom igikungura miaka 24. Ngiribotera Inooro TV kuma tauni-ini ya Kangima guku ni kaunti-ini ya Murang'a. Ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Kile tuigire cigie mathako kuria timu cia Denmark, Lezium, Dumna na Black Eagles ni cigwateire tigiti wa gukorwo cikiingira gikiro-ini gia semi-finals cia bitika kia ikereka ria gatano cia Rashid Abdallah Super iria iratavanirio ngwataniro-ini na Shabiki.com. Timu cia ica ikuhe kwigwatira tigiti wa gikiro gia semi-finals ni Black Eagles iria irahotire timu ya Azam United na bao inya kwa igiri goko. Dumna FC ikigwatira tigiti wa gikiro giki thutha wa guikia ja timu ya Fafada na bao igiri kwa noti. Ngwataniro ya Shabiki.com na Rashid Abdallah Super Cup ni guteithiriria hari kuhe makiri ma mbeu njithi mweke wa kuonania na gukorwo igikira taranda cia muvira wa maguru county-ini ya Kwale. Ngucanio cia gikiro kia semi-finals igakorwo igitaranirio kiharo-ini gia Kombani. Hivi basi inaonekana safari yetu inaelekea kwenda kuchukua kikombe cha 5th edition. Inatusaidia pia kwa njia moja ama nyingine kwa sababu vijana wanakuwa engaged.
especially katika hii long holiday ama hizi long holidays, vijana wanakuwa engaged kiasi cha kwamba wakija ku display talents, wakitoka wamechoka, wanaenda kufanya tu kujitayarisha, wapumzike na wafanye zile homework zingine. Ujio wa shabiki umeongeza nguvu kazi kwa Rashid Abdalla Super Cups tu uwanjani kama nilivyozungumza awali, tangu maandalizi kwenye mechi za makundi hadi kufikia sasa, tukitarajia kwamba labda nusu finali itakuwa bora zaidi, mshindi wa 3 awe bora, alafu finali itakuwa bora ya bora zaidi. Timu ya Gatwe nio irainukiria gikombe kia bitika cia muvira wa maguru cia wodi ya Mutira county-ini ya Kirinyaga thutha wa kuhota timu ya Kamuiro na bao 2-1 hari ngucanio ya final iria irathakirwo ira hwaini. Mwandiki witu Boni wa Thuku ni aratariria. Timu ya Gatwe FC nĩyo njorua ya mbĩtĩka cia mũbira wa magũrũ na iria irũgamĩrĩirwo nĩ MC Bosco Gĩcagi, na kũrĩa timu ĩno ĩhotete timu ya Kamũirũ na bao 2-1 harĩ ngucanio cia gĩkĩro gĩa final na iria ithakĩirwo wodi-inĩ ya Mũtinda ira hwaĩ-inĩ. Mũbira ũyũ nĩatũkĩpumbice o Sunday watũkĩthiaga kũu kũngĩ nĩtũramenya tũna kĩbarũa gĩtwetereire, koguo ũmũthĩ nĩtũkũmenya kũna kĩbarũa gĩtwetereire ũmũthĩ nĩkĩo tũgoka twabũra curi, no mũbira ũtiuma atĩ mwega ũguo uma mũmũ bado no nitwabura wini. Athaki a timu ya Kamũirũ makĩranĩra kwĩrutanĩria ligi-inĩ ĩrĩa ĩngĩ gũkorwo ĩgĩũka, kuona atĩ mararĩ na itanya rĩa kũiyũkia ũhotani. Generally game nĩ kwĩra tũrega game twanacindanga ligi no wega kayo challenge ukamenya atĩ bado unjafika ũgacindwo nĩketha at least mũthenya ũcio ũngĩ ũtige bidii. Nĩ mbĩtĩka itũgĩrĩtio na njĩra nene makiuga atĩ makoretwo magĩkũria mbeũ njĩthĩ kuma ũhũthĩri-inĩ wa ndawa iria ngananie oro hamwe na ũnyui wa njohi ũtarĩ kĩharĩro. Ta njĩra ĩmwe ya empower youth through sports tũrakoretwo na ligi tũthakĩte season 5 ya mũthenya ya season ya 6 na gĩtũmi gĩa gũthaka mĩbira nĩ kũreta youth bamwe kũmeberia maũndũ-inĩ megiĩ njohi na ndawa cia kũrebia ona kũmenyana tũrĩa marathaka bamwe nĩ magĩaga na network gatũma ũndũ rĩngĩ tũngĩũka. Njorua ici iratugirwo na mbeca baribari na gĩkombe, iratũ cia gũthaka mũbira, nayo timu ya Kamũirũ ĩrĩa ĩraiyũkirie ĩrĩ namba 2 na ĩrainũkia mbeca baribari 25,000 iratwarwo hamwe na mũbira. Handũ-inĩ ha Inooro TV iharo-inĩ, njĩtagwo Boni wa Thuku.